Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai we momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Momomori ugioka ukiharagania ugitugiria na ndoke muhe Samueli. Ngai we momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Amani arĩ kĩrĩma gĩa Moridekai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi. Momomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ayahudi na Moridekai. Ngai we momomori wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we momomori
Twahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ ũthambie na ũtherie na ũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ ũhete na ũkaũnjĩhokera moko-inĩ makwa. Reke ndĩũrute na meciria maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Reke ndĩũrute na roho waku mũtheru ũrĩa tũtigĩire nĩgetha atuĩke mũtũteithia, nĩgetha ahithũrie maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ Saitani. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩũrute na wendo mũingĩ wa ngoro nĩ tondũ we nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. No tũgomithanĩtie ho nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra ona ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga andũ kuma ũkombo-inĩ. Nĩ thengio we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno Mwathani, no tũtigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe, nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩgoca na kũrĩtĩa na kũrĩkumia. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Ona twakinyanĩra tũtiagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi Jehova tũiguĩrĩre tha. Reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũmenyereri mwega. Jesũ kĩgongona gĩtheru mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtugwo nĩwe. Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twahoya we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ndũnogagio nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma mũthamaki wa thamaki. Ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru tũgĩgwĩta na tũgĩgũthaitha na ma na roho. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa roho mũtheru. Ndagĩathĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma ũtugi waku na ũnene waku, hinya wa kuohora ona hinya wa gũthambia na gũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete no kĩenjete harĩ na gĩtũmi. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ weyaga gĩthima gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩwe woyaga gĩthima gĩa kũnyuo nĩ andũ aku nĩgetha mohorerwo ho. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ nĩ ũtũhete meciria mega ona ũgatũhe ngoro njega ona ũgatũhe mĩĩrĩ mĩega ya gũgũtungata na gũkũgathĩrĩria mũno. Mĩtherie no mĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũtugi. Mĩkĩre itũ ya maũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩhanaine na yaku. Mũrutĩre witũ wa wĩra ndũhanaine na waku. Nĩ gũtũteithia ũtũteithagia, nĩ kũroka ũrokaga rũcinĩ gũtũgũthagũtha na gũtwarahũra. Ũtũteithie na ũtwarĩrie mũthamaki wa thamaki. Tũhe matũ ma kũigua nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhe matũ ma gũgũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ici na ndagĩka-inĩ ĩno, maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ maku makũgocithie. Maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku magũtĩithie. Ciugo iria tũkũigua ciumanĩte na kuma kũrĩ ibuku rĩaku itheru na kũrĩ roho waku mũtheru agĩtũruta na agĩtũtara ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara. Tũhe matũ ma kũigua, tũhe maitho ma kuona, tũhe ngoro njeroro ta nyama na nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ.
we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, we niwe uhotani witu, we niwe utonga witu munene, we niwe mwihoko witu maundu-ini mothe, niwe twirigireire utunyite moko, na niwe wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yeah.
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Hinya wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku na thayo wa Ngai witu urokorwo uri iguru riaku. Mwihoko wa Ngai witu ni munene, ona hinya wa Ngai witu ni munene. Mwathani arogocwo. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai ngahonokio ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngahonokio ũhonokio-inĩ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na ngakena nĩ kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Tũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai, tũra ũmenyereire maathani ma Ngai 10, tũra ũmenyereire ũhonokio ũrĩa Ngai witũ akũhonoketie naguo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũmenyerera, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa kwĩhokeka umaga kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mawĩra-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩciĩ, o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ Jeremia 7, na nĩ tũthiĩte wega, no ngwenda tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Jeremia 30 ni 891. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano yao ĩrĩa ĩrĩ thahu-rĩ, mamĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Bwana asifiwe sana.
ciana ici cia Juda ni ciana cia thamaki wa matu-inĩ, no Ngai nĩ arakarĩte nĩcio nĩ tondũ wa ciana ici kwĩhoka mĩhianano, nĩ tondũ wa ciana ici kuoya mĩhianano cikamĩingĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ thahu, nyũmba cia Ngai nĩ thahu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga nyũmba cia Ngai ona itingĩigua thĩna na itingĩigua thithi ona kũingĩria cimba thĩinĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Matiguaga thĩna tondũ kĩgongona nĩ gĩathahire na gĩtikoragwo na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahĩtio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ twanona na nĩ twanaigua ona kũngĩ manaingĩrio nĩgetha mahoerwo mariũke gũthahia kĩgongona kĩa Jehova, nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani aroneneha mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 23 na nĩngwenda tũrore hau. Bwana asifiwe sana. Athamaki 23 kamũra-inĩ ga 10, no tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ũnyite. Athamaki tuhumburie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki wa kerĩ 23:10 mwakinya ho mũnjĩre na muge amen. Yes, twambĩrĩrie 9 ona reke twambĩrĩrie 8. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. Akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya Obilisiba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana rũgano rwa kĩhingo kĩa Joshua. Bwana asifiwe sana. Mũnene wa itũũra. O matĩri-inĩ macio marĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Ũguo nĩ ta kwĩhithania mehithanagia. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu. Agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Haha nĩ tũgũcira ariũ na ithe witũ, na kĩo tũmanyambĩrĩrie tene tondũ haha twĩna cira nawe. Nĩ tondũ wa ariũ anyu, nĩ tondũ wa arĩ anyu mahĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ ũyũ nĩgetha maheo Moleku. Tareke tũcoke na harĩ na ndũkahumbĩre ibuku rĩu rĩa Athamaki, na tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 10. Athamaki wa kerĩ 23:10. 2 Kings chapter 23 verse 10. Ningĩ agĩthũkia Tofeti
kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 no ti ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndũkae kũhumbĩra hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Athamaki. Rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7 kamũra-inĩ ka 30 na nĩ twathoma nĩgetha tũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7:31. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo, nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa Jehova Ngai atathanire ona kana ũkĩmũgĩa ngoro-inĩ yake. Hinya wa kĩgongona nĩ wagĩte ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ magongona marĩa tũrarutĩra nginya ciana ti Ngai wathanĩte tũmarutĩre. Ngai nĩ aguũrĩtie ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, no andũ matirataũkwo na matiramenya. Nĩ kũrĩ na igongona ira sacrifice wanake na ũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no ũguo tiguo Jehova athanĩte gwĩkwo. Ũguo tiguo Ngai wa igũrũ athanĩte andũ mekwo. Kũndũ kũingĩ ũirĩtu nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ, kũndũ kũingĩ wanake nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ. Ũthingu wa ũirĩtu nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũthingu wa wanake aitũ nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ kĩgongona kĩrageria kũrũa nakĩo, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue, nĩ ũirĩtu. Ũthingu wa ũirĩtu ũkageria kũrũa naguo ũrĩa wĩhokete Ngai. Ũragererio magongona-inĩ ma andũ maretua athĩnjĩri Ngai, ma andũ maretua andũ maamũrĩtwo, no makamagerithĩria ruo-inĩ na mathĩna-inĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ingĩaga kwaria ũndũ ũrĩa wĩho no ngorwo ngĩhĩtia, ndingĩhũthĩka ta coro wa mũhuhi. Mwathani arogocwo. Na no nyende kũhũthĩka mũtũrĩre ũrĩa ngũtũra thĩ na mahinda marĩa ngũtũra thĩ ta coro wa mũhuhi. We mũirĩtu rĩ, ũirĩtu waku wathirĩire kũ? Wathirĩire kanitha-inĩ kwanyu. Wathire naũ? Wathire na senior pastor, wathire na assistant pastor. Bwana asifiwe sana. No kĩgongona gĩkĩaga kũrũĩrĩra ũthingu wa ũirĩtu. We wĩ mwanake rĩ, gathirange rĩ, wanake waku wathirĩire kũ? Wanake waku wathirĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩaga kũgitĩra mwanake gathirange, mwanake gathirange akĩrekererio moko-inĩ ma atumia akũrũ. Mairĩtu arĩa marĩ kũu kanitha-inĩ, angĩ ao marutĩte mahu na marutĩte magongona methithi mũno. Angĩ ao gũgĩtuĩka nĩ maroterwo mekũhikia ng'ania, arĩ cover up
ya kugeria gukaba muiritu uri rahikio ni mwanake uyu raroterwo marari na assistant pastor marari na senior pastor na senior pastor na assistant pastor na apostle na bishop na reverend nio marite uiritu wa kigongona ugathira. Uguo Jehova Ngai ndaraciarirwo marigithathi ugakorwo uthingu uria wikuo thiini wa makanitha-ini ni uthingu wa ndawa. Mwathani arogocwo. Gutire muiritu gathirange kanitha-ini, gutire mwanake gathirange kanitha-ini, tondu uthingu uria wikuo ni uthingu wa kwihithania, ni uthingu wa ndawa. Bwana asifiwe sana. No gakoraga uthingu ucio wa ndawa niguo uhetwo wira wa gukuya ari gikeno kia Ngai thiini wa kigongona-ini, no Ngai ndari kuo na Ngai uguo tiguo athanite. Mwathani arogocwo. Ongorwo he kindu kigongona kiambite kuraga tutekumenya na tutegutaukwo ni marigithathi thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ukoraga airitu a yuthi na anake a yuthi magianda moko maria maitaga thakame na maria mamaheaga mbeca cia kuruta mahu na kuruta nda ni atungatiri, na mbeca icio ciumite haria ithanduku-ini ria sadaka, tondu mutungatiri ndakiri handu hangi araruta mbeca. Mwathani arogocwo. Ariho ngiri cia Kenya kana ithano akanengera mwari wa ithe witu, thi urute ndeyo na ndukareke amenyeke ni yakwa, no areke amenyeke ni yakwa no ngukuraga na wehere yuthi-ini biu, no menye nawe ni wa camba tondu woneka wi mwaganu. No uguo tiguo Ngai athanite kigongona gikorwo kihana. Uthingu wa kigongona uthiite ku ariu na ari a ithe witu. Kigongona kiambiriirie guthaha miaka mingi muno mithiru, riu ni gutororokia gitororoketie Ngai akairio ngoro ni ithuĩ. Ngai akaira ngoro ni ithuĩ ariu na ari ithe witu. Thahu kaingira thiini wa nyumba-ini ya Ngai, uru kaingira thiini wa nyumba-ini ya Ngai, na andu makaga gutaukwo na makaga gwikurana. Bwana asifiwe sana. Waganu ugekirwo na kuu nduma-ini, no urarehwo kigongona-ini kia Ngai tari uthingu na tari utheru. Nikio andu aingi maragirio ndironire kigongona kina irima inene muno na kihana sewage, tondu ni irima ria guikia mahu ma atumia, na mbeca iria irathie kuruta nda ici ni iria muhothete na ni iria murutite icunjĩ cia 10, ni iria murugamitie maundu manyu maingi mukoiga rekei tuhande kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhonokia ariu na ari ithe witu, na Ngai witu aturekere. Nitwikorete moko-ini ma andu aganu, na nitwikorete moko-ini ma andu mathahitie kigongona thiini wa nyumba-ini iyo itanitio na ritwa ria Jehova goko gwithahu muingi muno. No kuri na athinjiri Ngai maretua athinjiri Ngai a Ngai uria we, no ni kunina maranina kihumo na kiambiriria kia wira wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni andu aigana maiguithitio ruo thiini wa igongona-ini? Ni andu aigana macaithitio ni makanitha? Ni andu aigana tucaithitie turi atungatiri? Ngai turekere. Mwathani arogocwo. Ciana citu irorete o irima-ini riu, acio na ni uru tondu maandiko matwira marahitithirio maragerithirio mwaki-ini ucio.
na magekirwo alama. Bwana asifiwe sana. Na alama ingĩ nyingĩ ndikũgweta, ndukae kwĩmena na wĩnyarare. Ngũgweta o igĩrĩ tu, ũhingũke maitho. Ũmenyekaga atĩa wĩ mũhonoki? Ũmenyekaga atĩa wĩ wa kĩama gĩa athuri a kanitha wa Theophilus? Githĩ gũtirĩ mbanji iria tũgĩkĩraga andũ? Githĩ gũtirĩ itambaya iria tũkĩohaga andũ? Nĩ kũrĩ kũndũ ciana cia ciarwo rĩ ciohagwo guoko, karũrigi gatũraga ho. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 23. Tareke tucokere wega kuma kamũra-inĩ ga 8 na ndũkahumbĩre Jeremia tondũ ndigũtarĩria, ndĩrenda nĩgetha ũhingũke maitho. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. No waigua? Akĩmathũkia, akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya Obrisiba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua mũnene wa itũũra. O matĩri macio marĩ mwena wa ũmotho, mũndũ agĩtonya itũũra-inĩ thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie nĩ mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩthũkia Tofethi kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku, aheo mbanji. Gakai keho gakoragwo kehithĩte mũno. Ũcio nĩ arakuire. Ona mathaga make na mbanji ciake rĩ nĩ iracokirio. Ona igĩthiĩ ũgakora ciarĩtwo kanitha-inĩ ũguo ta mĩhianano cia kĩririkano cia andũ arĩa makuire. Akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mũrũguo, akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mwarĩguo nĩguo aheo gakai kau. Amen. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ĩgĩte thahu. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ kĩgĩte thahu. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ kũrĩ magongona tũrarutĩrwo matagĩrĩire. Nĩ kũrĩ magongona methithi mararutwo matagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31 o rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũrĩa wakĩtio na ũrĩa wakĩtio itũũra rĩrĩ rĩa Hinomu nĩ ũninĩte ũirĩtu gathirange, ũkanina anake gathirange, ũkanina ũthingu wa athuri na ũkanina ũthingu wa atumia,
uthingu kaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai, uthingu kaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningi nimakite matiri ma kundu gutugiru ma Tofethi o kuu gituamba-ini kia Mũrũ wa Ahinomu niguo macinagire ariũ ao na airitu ao na mwaki kuo. Naguo undu ucio ni uria itathanire wikuo ona kana ukiingia ngoro. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Ngai iria tuoragira kuria twathia kuhoya uteithio, kuria twathia kuhoya ihonokero, twatengerio ni thu, nikuo turaninwo twi thiini waku. Roho wa uiru muingi wi thiini wa makanitha, roho wa ũgonoragũri muingi wi thiini wa makanitha, roho wa ũhoi wa mihianano muingi wi thiini wa makanitha, na ndungire na raia utambiriirie kigongona-ini. Bwana asifiwe sana. Witaũkwo na wimenye no tue matua mega na marumu ma kwenda Jehova Ngai waku, na withomere kiugo kia Ngai. Airitu aitu maninĩirwo kuria maiyũkĩirio, anake aitu maninĩirwo kuria maiyũkĩirio. Ngai ni atuteithie. Mikire mwe ya maundu iria irekwo igongona-ini ni ya kunina na kwambararia ngai ici, kunenehia ngai ici, kumahĩtũkithĩria mwaki-ini. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Ngai nĩ akũguũragĩria ũkomete ũguo agakũguũrĩria agakuonia kũndũ gũkũ ti kwega, gũtirĩ na Ngai, no ũgaikara ũkuo. Ũngĩarĩrio nĩ Ngai ndirũgamĩte wega ũkaũnjĩra ũngũthagũthe bishop, ndĩronire ũndũ mũna na mũna hoya. Na he hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathekereirwo nĩ Reverend Rachel mũno na mũtikamwĩre akĩnjũria bishop, ĩtarĩ gũkũ kũngĩingĩra andũ-rĩ, nĩkĩ ndũkoragwo na rungu, ndũkoragwo na rũhiũ rwa njora, ũngĩhuria kĩ? Ndamani na ndiũĩ. Na rĩu ningĩ kagĩra kahiũ ka waru na ndiũĩ harĩa kahiũ ka waru kaigagwo-rĩ. Mwathani arogocwo. No ndĩramwĩra njũgũma yakwa nĩ kiugo kĩa Ngai, rũhiũ rwakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩma ndarora ta mũthuri-rĩ, na nĩ mũkũndara athuri arĩa mũrĩ haha-rĩ, niĩ ndirĩ njũgũma, ona ndirĩ mũkua, ona ndirĩ rũhiũ. ta njĩrai atĩrĩrĩ kana ndĩ nomo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makarakaria Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makairia Ngai ngoro. Airĩtu aitũ nĩ gũthira marathira, anake aitũ nĩ gũthira marathira. Bwana asifiwe sana. Na tũgwĩka atĩa? Tondũ mahĩtũkithĩirio mĩaki-inĩ ĩno ĩkamoha meciria, ikamanyita mĩgwate, na ĩkambĩrĩria gũkwĩra gũkũ ndingiuma na gũkũ ndingĩtiga, tondũ niĩ kĩhumo gĩakwa ndĩ wa gũkũ, na nĩ ũrarĩrio kũndũ gũkũ ti kwega. Itũra rĩrĩ ti rĩega, thamĩra itũra rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ arakarĩtio nĩ makanitha, nĩ arakarĩtio nĩ nyũmba cia ihoero.
Mwathani arogocwo. Tondu ciana citu nĩ ithirĩire kuo, athuri aitũ nĩ mathirĩire kuo, atumia aitũ nĩ mathirĩire kuo. Kũu nĩkuo maroinĩrwo ngingo. Gũkũ nĩkuo maragonyerwo mĩtwe. Na andũ angĩ magakuĩrwo meciria makaigĩrĩrwo mathabahu-inĩ, makontrolagwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa arenda. Na thĩnjagĩra ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Moko matungatĩri nĩ matuĩkire magũita thakame indirect. Andũ matekũmenya na mategũtaũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na moko maya nĩmo maraiyũkia ciana citũ. Tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa thakame. Tũkamerekeria kĩgongona-inĩ kĩa ũragani. Tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa gũthaha. Tondũ ona moko maitũ no mathahu. Ngai nĩ atũthererie moko, ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩroragĩra ngĩiyũkia ciana ngaringwo nĩ tha. Tondũ akorwo ti niĩ nĩo. Kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ igongona iritũ mũno rĩtataũkĩkaga nginya nĩ mũciari. No wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ igongona rĩa bata mũno. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mataũkirwo, na haha nĩho ngũmũhera thiri, atĩ maraiyũkia ciana igoka kũmaruta kĩgongona-inĩ. Tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. Wanaiyũkia mwana eterera ũbutwo wĩra na weterera ihinda rĩaku rĩkinye. Tondũ Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo agĩthiĩ gũkua. Na akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku. Reke thiĩ na ũhoreri, ndĩthiire kahora, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. No rĩu igongona iria tũrĩ kuo, tũraiyũkia ciana tũcierekeirie kwa ngoma, tondũ nĩkuo tũhandĩte igongona citũ kuo. Ngai witũ arotũteithia. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ kũigua iguire kwĩna mũthamaki mũciare thĩinĩ wa Ayahudi. Akĩmenya tũtũ tũkenge nĩ ngũtũraga. Ũmũthĩ ũyũ tũtiroragwo na rũhiũ, tũroragwo spiritually tũkenge, tondũ no tũragĩciarwo. Na nĩtũramenya gatagatĩ-inĩ ga tũkenge tũu kũrĩ na athĩnjĩri Ngai, kũrĩ na thamaki. Rĩu athĩnjĩri Ngai maramba gũtũhihinyĩra kũrĩa kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Arĩ aitũ na airĩtu na anake aitũ mathirĩire kũ? Mathirĩire moko-inĩ ma atungatĩri, ũira wa ma. Ĩtawĩciria atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku wĩna mĩaka 21 rĩ, aiyũkĩirio kũ? Amũrĩirwo kũ? Mũtungatĩri ũcio wamũiyũkirie rĩ, acukagwo atĩa? Ndikwenda kũmũcokia na thutha mũno. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi, o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo, ona kana ũkĩngĩa ngoro. Take tũcoke na haha ũguo kamũra-inĩ ga 30. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ. Ciana ici cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Jehova.
Nĩciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu rĩ, mamĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Nyũmba ya Jehova nĩ thahu. Mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu nĩyo ĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhotanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩngwendaga wĩyũrie atĩrĩrĩ, nginya hau nginyĩte mĩaka ĩyo ndĩ nayo rĩ, tamba ũtige kũrora ũhoro wa material things. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuongerereka nyongererekaga kana nĩ gũthirathiraga. Kũrĩa ngũrĩire rĩ, nĩ ndĩndona ũndũ ta ũyũ. Wĩna ihinda rĩa gũthara mwarĩguo, wĩna ihinda rĩa gũthara mwanake waku, wĩna ihinda rĩa gũthara ciana ciaku. Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ tũmĩthahĩtie tũrĩ atungatĩri, na tũmĩthahĩtie nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre. Ngai arohotanĩra aanake aku, na Ngai arohotanĩra airĩtu aku, Ngai arohotanĩra ciana ciaku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini gaka ga 30 harĩa gagĩũka kũrĩkĩrĩria atĩ naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanĩte wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Andũ aya nĩ marekiriĩtĩra maũndũ mao, no ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Nĩ kiugo kĩritũ. Ngai witũ akĩnjarĩria na kiugo gĩkĩ nĩ ruo na thĩna. Mwathani, airĩtu aya morĩra kũ? Na maroiga tũkũrĩire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna. Niĩ baba wakwa wa kĩroho, na nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia lesbianism, o makiugaga baba wao wa kĩroho. Nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia gayism, o makiugaga baba wao wa kĩroho. Ka baba wao wa kĩroho arĩ ngĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩa mahandirwo thĩinĩ wakĩo gĩkĩmera na mawaganu matiganĩte, to nĩ gĩa kũhurunja. Mwathani, athuri aya magũrũka ũũ na atumia aya magũrũka ũũ rĩ, na nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha rĩ, nothe nĩ kuga Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩũru? Nĩ makanitha-inĩ marĩa marĩ, nĩ igongona-inĩ iria marĩ thĩinĩ wacio, ũndũ tũtangĩtĩkĩra kwĩrwo kana kũrutwo. Mwathani arogocwo. Tarora nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ athĩnjĩri Ngai a igongona icio? Nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ atungatĩri a igongona icio? Ũgũcoka ũgĩciare, kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigua-inĩ? Nĩ to nginya ũgĩciare kĩrĩa thoguo wa kĩroho aragĩciara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩatũma
mbugĩrĩrie ĩno nenehe ũguo Mwathani. Andũ makĩrereirwo kiugo-inĩ gĩaku, niĩ ndarũthĩrire ndakĩona marereirwo nyũmba-inĩ yaku. Ĩrĩkũ? Kũu ndirĩ, kũu nditũraga, kũu nĩ ndathamirio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio nani. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me magigi. Ciana handũ ha kũrerwo na kũnyua iria rĩa kĩroho, cikĩhithania makĩrĩa mĩgate ĩrĩa ĩrehagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na makĩruta mahu nayo. Thahu ũkĩoneka, Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũririkana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ arĩ na tha nyingĩ na ithuĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe. Ona ndiganĩirwo ndĩna tũmaĩ haha, nĩ tũrũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nyũmba ici cia ihoero nĩ tũciĩkĩrĩte thahu. Nĩ tũciĩkĩrĩte thahu, ariũ na arĩ Ithe witũ. Na to thahu wa ũmaraya, nĩ thahu nginya wa gwĩka ciĩko ciĩ magigi marĩa matarĩ nginya ngoro-inĩ ya Ngai, marĩa tangĩeciririe. Nĩ gwĩka ciĩko ciĩ magigi ma kũnyũrũria Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa magakĩmĩthahia. Nĩ ũraigua? Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahu, nĩ thahĩirio kĩgongona-inĩ. Andũ a Ngai arĩa metagwo anabii nĩ magarũrũkĩte, arĩa metagwo atũmwo nĩ magarũrũkĩte, arĩa metagwo athĩnjĩri nĩ magarũrũkĩte. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nyũmba ĩno yaku nĩ thahu, nethahaga andũ magĩetha ũtonga. Na hau ndiendaga gũtiga. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo airĩtu aitũ moinĩirwo ngingo, kũu nĩkuo anake aitũ moneirwo ngingo, kũu nĩkuo athuri aitũ na atumia aitũ magonyeirwo ngingo magateo. To nyũmba nĩ thahu. Na te atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ti atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
Ketuigire thini wa kamuraini ga 32 na atiriri tondu wa maundu macio Jehova ekuga ati matuko ni magoka maria kuu gutagacoka gwitwo Tofethi ona kana gituamba kia muru wa Hinomu no gugetwo uu gituamba kia riuraganiro ni undu kuu Tofethi gugathikanwo o nginya kwage handu hangicoka guthikanwo. Aya nitwaiguanira ni waigua mundu wa Ngai, brother, my sister, gikuo kiritu gikwambiriria guku gituamba-ini giki guku nyumba ino ireitania na nyumba ya Ngai no nikuo thahu ihurite igutwika iganjo takururira hau na wandike date ya umuthi ukururira 32 wega ni njikagira star haha na nireke ngururire ndiendaga gukururira ni tutathomete nawe. Ngai witu akurathime muno na agwike wega. Nitwaiguanira ndungata cia Ngai na atiriri tondu wa maundu macio Jehova ekuga ati matuko ni magoka maria kuu gutagacoka gwitwo Tofethi ona kana gituamba kia muru wa Hinomu no gugetagwo uu gituamba kia riuraganiro ni undu kuu Tofethi kugathikanwo o nginya kwage handu hangicoka guthikanwo. Tuburi tuiyurire ati kuu gutigacoka gwitwo Tofethi hindi ingi na gugakuo nginya andu mage kundu mangithikana. Ariu na arithe witu Mwathani arogocwo ati matuko ni magoka maria kuu gutagacoka gwitwo Tofethi ona kana gituamba kia muru wa Hinomu. Kiri muru wa Hinomu ndenda tunyite ha nigetha tutwarane. Muru wa Hinomu kiri kigongona gitongoragio no ni Bishop Githiri kuria andu matihikaga kuria siko mathacira maiyurite kuo ni ingi na single fathers gutikimenyekaga ni atia we Githiri ni ahikanitie ni acereirwo ituamba icio ni cirarugamirirwo ni igongona ni ikuharaganio. Mwathani arogocwo kwi makanitha megwethwo mage no kururire muthingi wothe utahanditwo ni Ngai awa ni aroka kuuthengia na kwanja uyu wa kwihithania Ngai ni aroka kuuthengia. Rekei tutikehithanie na kigongona. Bwana asifiwe sana. Tutikehithanie na kigongona kia Ngai. Ndukehithanie na kigongona kiuri uri hinya. Ketuthome thiini wa kamuraini ga 33 nacio ciimba cia andu aya igatwika nyama cia kurio ni nyamu cia riera-ini ona nyamu cia githaka na gutikoneka mundu ona umwe wa gucirira. Gutikoneka mundu ona umwe wa gucirira. Mwathani arogocwo. Take jokera riki kamuraini ga 33 nacio ciimba cia andu aya igatwika nyama cia kurio ni nyamu cia riera-ini
ona nyamu cia gĩthaka, na gũtikoneka mũndũ ona ũmwe wa gũcirira, mũndũ wa kũrira nyoni icio, mũndũ wa kũrira nyoni icio. Ciana citũ nĩ ithahĩte na igathahĩra igongona-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ athatũre kĩrĩa gĩthatĩirio kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ athahũre kĩrĩa gĩthahĩirio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩthĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma matũũra ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu gũkire ihooru, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko. Haha thikĩrĩrie mũno, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko na mĩgambo ya gĩkeno, ona kana mũgambo wa mũhikania, ona kana wa mũhikio, nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũkanangwo biũ, ũtigwo ũtheri ũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo niĩ nĩ kũnjĩkĩraga guoya na gũkanjĩkĩra kĩeha, tondũ ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie andũ njĩra ya muoyo-inĩ na njĩra ya ũthamaki wa Ngai nĩ ithuĩ arĩa tũkorwo twĩ front line kwaria kiugo kĩa Ngai. Na niĩ rĩ, Ngai nĩ andeithie, we rĩ, Ngai nĩ agũteithie. Mwathani arogocwo. Kĩeha gĩothe nĩ gĩgũthengio, gĩkeno gĩothe nĩ gĩgũthengio, mĩanũko yothe ĩrĩa ĩthiaga ĩkĩananagio na kũu bara-inĩ nĩ ĩgũthengio. To gũkorwo o nawe wanainĩkanio handũ na ũgathinĩkanio handũ. No Ngai nĩwe ũkuoyete, Ngai nĩwe ũkũririkanĩte, Ngai nĩwe ũkũhotanĩire. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwanangwo, thĩ ĩno nĩ ĩkwanangwo biũ, ĩtigwo theri gũtarĩ kĩndũ. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũgĩũka kwanangwo na gũgĩũka kũninwo gũthire biũ, ithuĩ twĩyoerwo nĩ ũrĩa wĩ hinya, tũthiĩ tũkehurũkĩre. Ikeno ici na mĩtheko ĩno nĩ ĩgũthira. Ruo rũrũ andũ magerithĩirio thĩinĩ waruo nĩ rũgũthira. Mbara ici andũ magerithĩirio thĩinĩ wacio nĩ igũthira. Mwathani arogocwo. Maheni marĩa mahenanĩirio makanitha-inĩ na igongona-inĩ nĩ megũthira. Na tondũ mwene wĩra nĩ aroka kũrora wĩra rĩ, ũgũkorwo ũhandĩte kĩ? Ũgũkorwo ũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ atũhonokie ariũ na arĩ ithe witũ, na tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ thahu me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, toguo maandĩko matwĩra, me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Maũndũ ma kũinĩkania, ma kũninana, ma kũũragana, mohoi wa mĩhianano me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Tũgwĩka atĩa?
nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũgetiranie na mũtungatĩri waku, wĩtiranie na Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ kũrĩ maũndũ marĩ thaahu mekĩkĩte, kũrĩ maũndũ marĩ thaahu mekĩtwo igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũhonokie na atũthare. Nĩ twaiguanĩra ndungata cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũriĩra na kĩngĩkũmenyerera wega ta kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai no gĩkũmenyerere wega, gĩkũgitĩre wega ũngĩtuĩka wa gũgĩthomera, na Ngai agakũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa marĩ magigi maingĩ me nyũmba-inĩ cia Ngai. Thĩinĩ wa kanitha wa andũ 50 ũkoraga andũ 10 nĩ marutĩte mahu, na marutĩte mahu ma pastor wao. Andũ 5 nĩ mahoete mĩhianano maratwarĩtwo nĩ nyina wa ng'ania ũrĩa tũrecera wa kanitha. Anake 3 nĩ ngĩ. Airĩtu 4 nĩ lesbian me thĩinĩ wa youth. Kĩgongona gĩgathaha. Baba wanyu wa kĩroho nake rĩ ndareigua, ndaremenya, ndaretaũkwo, nĩwe watukanirie tene. Nĩ ta mũtungatĩri ũngĩ ũratũthekirie mũthenya ũngĩ na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ atĩ atwarĩire baba wake wa kĩroho taithi agĩta mũtungatĩri ũngĩ. We mũnene mũtungatĩri, he kĩrimũ kĩarehe gĩcunjĩ gĩa 10 handũ ũke tũnyue gacohi. Haiya, akĩrigwo atĩ kandathire kũ, ndũke tũnyue kawaini, ndũke tũnyue gacohi hana tũrĩe nyama twakĩreherwo taithi nĩ kĩrimũ kĩ haha. Mũtungatĩri ndĩrahingũrĩire kanitha na haha. Haiya, ũndũ ũcio ũkĩamba kũmũmakia na ũkĩamba kũmũhũra, kĩrigwo kandĩroimĩrĩire kũ. Andũ aingĩ nĩ tumagĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici. Ahũrire mũtungatĩri mwenzake manyuaga nake. Ũmũthĩ ũhana atĩa? Niĩ nĩ ndareherwo taithi haha ĩ, gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndareherwo taithi. Tweragwo na Reverend Rachel, kwanja tweragwo mũthenya wa Friday, mahoya ma Friday kũrĩa Kawangware. Nĩ ndareherwo taithi haha nĩ kĩrimũ kĩ haha ĩ, na ũramwĩta kĩrimũ ne hau. Ndũke tũthiĩ tũkanyue ĩrĩ na tũrĩe nyama mĩhehu. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ndũke tũkanyue mũhehu na indo igĩũkire. Hallelujah. Nĩ twarĩkia chapter 7. Rĩu ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe. Inyuĩ ona andũ a gwĩtwara mbeca cia andũ aya kĩrabu-inĩ ndũthi wĩhumbe, no ũkĩrute wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Tũtikĩonana ihũa-inĩ, ndiakĩmũtiga moko-inĩ ma Rachel wa Kuria. God bless you.